Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega ya tũragĩa na gĩikaro na mũmbunge wa Kikuyu ũrĩa nowe mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Mheshimiwa Kimani Ichung'wa, tukirora ũrĩa mwaka wa 2025 ũrarĩ na hihi matanya ma mwaka wa 2026. Mheshimiwa, thengiũ mũno na karibu gũkũ kwa Inooro TV. Hihi no twambĩrĩrie na ũgĩtwĩra mwaka wa 2025 harĩ wĩra ũrĩa mũrutĩte ta thirikari, nĩ maũndũ marĩkũ ũngiuga nĩmo ũngĩrũgama namo uge nĩ maroneka nĩ mwĩkĩte? Happy New Year. Kũrĩwe na Inooro TV na eroreri othe na athikĩrĩria a Inooro. Njoke njuge 2025 ũguo ũgĩũka gũthira kwĩ maũndũ maingĩ mekĩkĩte, maingĩ mega, mangĩ matarĩ mega. Tukahoya Ngai atĩ mwaka ũrĩa tũgũthiĩ kwanjĩrĩria ũgũkorwo na mangĩ maingĩ mega, na tũtige marĩa moru maratũkorire mwaka wa 2025 tũmatige na thutha, tũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Na mamwe ma marĩa ingĩona mega twĩkĩte, wa mbere kwĩ mawatho maingĩ mũno thĩinĩ wa bunge, mawatho progressive twĩtũkĩtie ma gũteithia thirikari gũkinyanĩria agenda ya maũndũ marĩa twereire andũ aitũ. Na tarĩu tũgĩũka kũhinga bunge nĩ kũrikana twakorirwo twahĩtũkia bill ĩgwĩtwo Government Owned Enterprises Act, ĩrĩa rĩu arĩ watho wa bunge kana an act of parliament, ĩrĩa ĩragarũra na njĩra nene mũrutĩre wa wĩra wa kambuni cia thirikari, na nĩ gũkinyanĩria matanya ma maũndũ marĩa tweranĩire hingo ya campaign citũ. Ũngĩthiĩ ũthome manifesto-inĩ itũ nĩ ũkuona page 10 ya manifesto itũ nĩ twarĩtie ũhoro wa gũ set up infrastructure fund ĩrĩa twaugĩte initially ĩgacapitalize na proceeds cia kuma privatization proceeds, kana mbeca iria ikoneka kuma na kwendia kambuni cia thirikari cithie moko-inĩ ma andũ kĩũmbe, nĩyo privatization. Na tukiuga fund ĩyo ĩkahũthĩrwo kũruta project iria commercially viable, kana iria cingĩhota kwĩrĩha ũcirute budget-inĩ, nĩgetha tũhũthahũthĩrie bũrũri mũrigo wa ngombo na mũrigo wa gwĩkagĩra andũ magoti thaa ciothe, kuongerera taxes kana magoti. Thirikari ĩkĩgeria kũraise mbeca cia gwaka expressway, cia gwĩkĩra barabara ya Rironi Mausa Mitarami, cia gwaka ndemu cia maĩ nĩgetha andũ arĩa matarĩ maĩ makinyĩrwo nĩ maĩ, cia gũkinyĩria andũ thitima arĩa matarĩ thitima na make sure nĩ twa generate thitima ya kũigana, ti gũkinyĩria andũ thitima kũmatambĩria, ta kũ-generate kana gũtura thitima njerũ nyingĩ makĩria ĩrĩa gũtindĩka agenda itũ ya industrialization kana waki wa iganda iria igũcoka i-create mawĩra kũrĩ andũ ethĩ itũ. Koguo marĩa mega ingĩtara nĩ ta macio, atĩ mawatho marĩa tũhĩtũkĩtie mwaka ũyũ bunge makoretwo maingĩ mamo me ma gũkinyanĩria maũndũ marĩa twereire mũingĩ. Tukiaria ũhoro wa kĩoneki gĩkĩ kĩa rũgendo rũrũ rwa Singapore, ũma wakĩo gũkinyanĩra rĩ ũhana atĩa? Na tukirora ũhoro wĩgiĩ rĩngĩ mũbango ũcio wa kwendia kambuni cia thirikari, ũndũ tũraigua hihi ataramu a maũndũ ma economy makĩhana ta marauga hihi no korwo mĩtaratara ĩyo ĩmwe ya kwendia kambuni icio nĩ ĩrekinyanĩrio na njĩra ya hathara. Na nĩgetha rĩu tuerere kĩoneki gĩkĩ kĩa Singapore, mũbango ũrĩa warĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza wa bottom up economic transformation agenda, nĩ tũkĩhotete kũũkinyanĩria igana kwa igana nĩgetha tuerere mũrurumo ũyũ? Wa mbere gũtirĩ mũtaaramu wa kiuchumi warĩtio ũhoro atĩ wa kambuni cikwendio hathara. Arĩa njiguĩte makĩaria nĩ ateti, na nĩ ateti arĩa metuaga moĩ matoĩ. Atĩ ateti arĩa metuaga moĩ matoĩ nĩ acio maiguĩte makiuga tarĩu Safaricom sijui ĩngĩrendio ciringi 40 anga 45, wathiĩ thoko-inĩ Safaricom ĩrendagio ciringi anga 28 na thendi 20, ũkerwo aya marenda kũgũra Vodafone marenda kũgũra at a premium, thogora makĩria ma ũrĩa thoko ĩrendia. Na common sense ũno ũtarĩ waingĩra wakinyithia kĩratũ ũguo kĩrathi kĩa economics nĩ gũkwĩra ũngĩkorwo na waru ciaku ũtware thoko ciĩ nyingĩ bei-inĩ kũgwa. Koguo ũngĩnyita mamirioni ma shares cia Safaricom ũcikie thoko-inĩ bei-inĩ gũcuka gũtangago kwĩna agũri aingĩ a shares icio, na angĩkorwo iria thoko-inĩ thaa ici itigũrĩtwo rĩ, no ũngĩona mũndũ ũrakwĩra ndĩna kaonda
gagutwara waru ici KFC kana kuria kunge Java na kuria kunge na ne ngũkũrĩa waru ici na kathogora kegega nawe ũcithambio no cibangio wenderio ũcio tondu wekire na batara nĩmbe ũguo noguo meciria ma thirikari. Koguo gũtirĩ kambuni wa mbere ĩkwendio hathara na gũtirĩ kambuni ĩngĩendio hathara, no cio nĩguo wĩra witũ twĩ mbunge gũthũrima na gũtigĩrĩra gũtirĩ endio hathara, yendio na real or better than market value. Na nĩkĩo ĩkagwo valuation, gũtirĩ kambuni ya thirikari ĩngĩendio gĩtegwĩkwo valuation. Wakerĩ ndakwĩra maya ti maũndũ mageni kana merũ. Ti merũ atĩ nĩ hingo kambuni cia thirikari cianjia kwendio, cianendio. Safaricom ĩyo nĩ yendirio. Ta nyonia kĩrĩa twekire na mbia cia Safaricom yendio rĩa mbere. Ta nyonia kĩrĩa gĩekirwo na mbia cia Kenya Pipeline, Kenya Power yendio rĩa mbere. Kana Kengen, kana Kenya Airways. Niki ũmũthĩ tũngĩonania ona gakirathi ta gaka tuge gaka rĩ, twendirie kambuni ĩrĩa tũkĩgũraga kirathi gaka. Ũguo nĩguo tũrauga. Ati twathondeka infrastructure fund, mbeca twendia Safaricom wendie bilioni 240. Mbeca icio ndũgũka unyite bilioni 1 wake kabara kamwe Gĩkũyũ, uthi wake constituency ingĩ 200 kabara kamwe cia kilomita 10 iria thutha mĩaka 3 igũkorwo ithirĩte kana mĩaka 5 igũkorwo ithirĩte. Gũtirĩ kĩndũ tũkonania kĩa mbeca icio, tũnganyita mbeca icio cituranĩre kĩondo kĩmwe. Hũthĩra mbeca icio co leverage on private capital wĩke maũndũ marĩa commercially viable. Commercially viable nĩ kuga maũndũ mangĩonjorithikia biacara-inĩ. Akorwo ũkũnyita wake ndemu ĩmwe nene ĩgũteithia ũrĩmi wa irio kũrĩa Galana Kulalu kana Ikamba-inĩ, andũ mone irio mendagie, ũcio nĩ ũndũ gũtũra ũteithagia bũrũri. Mbeca iria tũngĩhũthĩria tũtinaruta budget-inĩ. Gũcieheria budget-inĩ nĩ kuga ciehererie mũrigo. Budget ye finance-agwo na igoti kana mbeca cia ngombo. Tukoretwo tukiuga nĩ tũratwara bũrũri witũ mũrigo-inĩ mũritũ wa ngombo, tugacoka tukaigĩrĩra andũ mũrigo mũritũ wa kũrĩha magoti makĩria. Koguo njĩra ĩrĩa ĩngĩ ũngĩruta maũndũ macio ma gũthiĩ bũrũri ũhana Singapore, tukorwo twĩna bara dual carriage, tukorwo twĩna expressways ta tũrauga ya gũthiĩ Thika kuma haha Museum Hill, tũnduo bara citũ, twake ndemu, tukinyanĩrie thitima ũrĩa ciagĩrĩire nĩgetha tũteithie ũhoro wa iganda. Maũndũ macio mothe ũngĩmeka atĩ ũtegũcoka budget-inĩ kũigĩrĩra Mũkenya mũrigo makĩria. Mũbango ũrĩa twarĩ naguo wa kũinua mũndũ ũyũ haha thĩ nĩ tũhotete kũũkinyanĩria nĩgetha tuerere ũyũ ũngĩ. Twaugire it is a transformation agenda. Waumaga harĩa thĩ ũthiĩ wambatĩirie mũndũ, nĩkĩo tũugaga bottom up. Na tukiuga ti slogan ya campaign, it is a call to action kana ni plan ya wĩra. Na nĩkĩo twamĩkĩrire na maandĩko manifesto-inĩ. Manifesto ĩrĩa ndakwĩra nĩyo tũra implement. Kwoguo waigua infrastructure fund rĩ, waigua sovereign wealth fund rĩ, nĩ maũndũ me plan-inĩ area ya bottom up economic transformation agenda. Ũrore maũndũ marĩa tũugĩte, waki wa manyũmba, ũtambia wa thitima, waki wa infrastructure cia mabara, maũndũ macio marongoreirio kĩ? Tutirauga Singapore atĩ tũtware andũ amwe Singapore arĩa angĩ matigwo gũkũ thĩna-inĩ. Turauga mama mboga ũrĩa twaugaga, yule jamaa wa boda boda, mama mboga ũrĩa tweraga ni bottom up. Utatolewa kwa mavumbi, utatoka kando ya barabara, mahali unanyeshewa na kuchomeka na jua, mahali unapigwa na vumbi na moshi ya magari, uingie kwa soko ya kisasa. Mama mboga ũcio hage kaburo ngĩthiĩ arauma harĩa bottom ha kando ya bara, aingĩre stall ya thoko gatuka, athiĩ up aume bottom. Ona mũgĩkaga maũndũ macio mũreka ta thirikari rĩ, mũndũ ũyũ Mũkenya wa kawaida rĩ, nĩ tũiguĩte kĩrĩro kĩingĩ mũno kĩa ũrĩa andũ mahinyĩrĩrĩkĩire, na mũhano mwega nĩ hĩndĩ ĩrĩa ta rĩu mũcimu ũyũ wa thigũkũ nĩ tũronire atongoria aingĩ onawe ũrĩ oho makĩhe andũ thigũkũ, na ũkona hihi mũigana wa andũ ũrĩa ũreyumĩria rĩ, nĩ ũndũ ũroneka atĩrĩrĩ, andũ rĩ matikaire wega. Hihi mũndũ ũyũ wĩ haha thĩ Mũkenya wa kawaida rĩ, nĩ ariganĩire, na tũgĩthiaga Singapore rĩ, mũikarĩre wake wa o mũthenya rĩ, hihi nĩ mũrawĩciria kana nĩ mũriganĩirwo nĩwe? Mĩaka 3 mĩthiru kilo ya cukari yarĩ ciringi hakuhĩ 500. Ũmũthĩ nĩ kilo ya cukari nĩ mbeca cigana? Mũtu
wa ngima wale 260. Umuthi ni uyu mutu wa ngima ni 130 eri ona kwe mwendero na brands imwe radio 105 na 108 ndari supermarket mbere ya thiguku ngigaikia ritho mitu kuga ati atongoria ni merutira mahe andu indo ti kuga maheo tondu mena thina ati gukira mwaka ucio ungi ni nie da choose kumahe riu tondu ndina uhoti wa kumahe koguo andu kwiyumiria kuheo ti kuga matire by the way ni spirit ya thiguku ya gushare na koguo ni tutige gukua undu ucio na njira etatarie kana etagiriire gukuo uri ohana no kiugo ni ati economy ya Kenya umuthi ndihana uri hana miaka 3 mithiru na tikuga ni kinyete hari agire gukorwo eri na nikio turara andu aitu tutana kinya hau kuri okundu tugukaza mucivi hanini kuri maundu ario nginya twike na tutige guthikiriria aria marauga matingikika tondu matingihota gwika na matire na mubango wa kumeka tugithie na mbere mheshimiwa ica ikuhi ni kuri na direct yumirite iguru rigie riendekithia ria gucenjia gatiba na hii mundu no ori atiriri uhoro uyu riu ningi wambiririo wa referendum ri maundu maya maratwika mabatie kurorwo ri ti maria mari BBI ni na mubango cio ukireganwo naguo kairita riri niki kirekika different na ona korwo ni tukiwe kuri na mitaratara ya kiwatho hihi ngithingiriria undu ucio gwikika ri undu ucio no nginya wikike kana hihi no twambe turikie maundu mangi maria mena agency wa mbere wa ngui tabururi tane twambe twitikire mundu othe haki ya wana gwiciria kuga uri areciria icio nicio freedom iria tu guarantee tu mwathani atuhete na katiba itu tu guarantee Musalia Mudavadi ni uraririe horo ucio na ni meciria make araceire na bururi ndanauga niguo gugwikwo atekana no nginya gwikwo ni meciria make na mendekithia make araceire na bururi riu kiria twagire gwika no kwaria turania atiriri ino ni priority kana ti priority uyu ni undu uri arauga ni undu wiho kana nduriho tondu tariu uhoro wa delimitation ya boundaries cia IEBC ucio ni undu uriho na ni undu twagiriye kwiyuria na twiyurie ta bururi tugwika atia to ni mahe kiuria twagiriye go delimit constituencies after 10 to 12 years deadline yari March mwaka uyu ririkana tutiari na IEBC ni aicokire kigia not kuga maria Musalia arauga mena mahetia tondu bururi ugikura no nginya mu make sure pia governance institutions na structures cianyu ni iratwarana in tandem no ria bururi urathie tondu no mwage guthondeka institutions na governance structures cianyu mukuruke bururi guthie na mbere governance structure emugoithie mucoke thi kiu nokyo Alan Bell Musalia areizire akiuga ona tugithiaga tugika maundu maria mangi mothe turikane ha he kaundu kangikorwo ke mutino kwi bururi tugeciria na tukarore uria mundi uhana bururi ni ta wingirite ori utatine wa 2027 na ni turona itaro iria ingiri hihi ni maraikia mihwa ta ya kuonania uria hihi marebanga ni undu wa 2027 na uria hihi marabanga gukarutania wira na President Ruto kana uria makabangana gitaro-ini kia Mount Kenya ri inywe murugameire ha na kana hihi uhoro uyu mukuhoerera atia wa mbere ndukariganirwo acio angiri matiare thirikari-ini ino koguo marebanga uria mekuingira no mari thirikari-ini ni kwibanga marebanga ona aria twi thiriti nao ya thirikari ya broad based kiama kia ODM na hindire ciria ni urari uhoro wao ri ni gwitana twetania tukirana okai turute wira hamwe tondu hena maundu maingi mega tungikira bururi twi hamwe na ona uri ni maikarite makona ngo ni maundu ta macio ma housing mari manifesto ine yao
matanya macio ma gũkũria bũrũri witũ gũthiĩ fast one nĩ maũndũ nao maragia makona andũ aya rĩ nĩ maminaga business gwĩka maũndũ marĩa maugĩte na tondũ mamwe nĩ twanyitanaga meciria rĩ na twarĩ na meciria na ithuĩ tũngĩhũthĩra tũke tũtukanie rĩ magĩtĩkĩra tũrutithanie wĩra hamwe na rĩu mekũingĩra makona nĩma no tũtwarithie bũrũri ũyũ na mbere nĩkĩo ũrona makiuga na ithuĩ rĩu nĩ tũrebanga gĩthurano gĩgũka tũkorwo twĩ thirikari-inĩ rĩu tigwĩtwo tũkorwo twĩ thĩiniĩ na ithuĩ twĩ thirikari-inĩ ĩno thĩiniĩ no na ithuĩ nĩ tũrebanga ũrĩa tũgũikara thirikari-inĩ ĩno nĩkĩo tũkoretwo tũkĩra andũ aitũ tũtigetĩkĩre kũhenio nĩ ũndũ wa siasa ici cia kũhũrwo cia rũmena cia gũcogera andũ cia kũhũrithania andũ tondũ nĩ ndarakara nĩ inoro ndindage ndokĩra rũcinĩ inoro rĩhana inoro rĩtariĩ nginya kwaura inoro nĩ matũmire kure kana Wangũi tondũ icio nĩcio siasa tũkoretwo tũkĩhũrithio na siasa cia kũrehe rũmena turore siasa iria ikorora maũndũ maitũ ta rũrĩrĩ na ta andũ a bũrũri ũyũ na iria igũtwara bũrũri witũ na mbere no ngĩra ta rĩu ngerekano ya mbere ũguo nĩguo andũ a mbere mararorire rĩu na ithuĩ ũguo noguo tũrauga gĩtaro kĩa Mount Kenya ithuothe tũgathiĩ gũikia kura tũgitĩre interest citũ mĩtũrĩre itũ bũrũri witũ njiarwa citũ na maũndũ mao na maitũ. President William Ruto rĩ nĩ tũĩ gĩtaro kĩa Mount Kenya nĩ kuma gwa kũrĩa akinyitĩtwo mbaru na njĩra nene no na thaa ici ũrĩa maũndũ maikaire rĩ ũkĩrĩ ona ũteti ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere na kũrĩ na inegene na rĩngĩ arĩa mekaga ũthuthuria nĩ maugaga inegene no rĩiguĩka mũno rĩkiuma Mount Kenya ta mũrata wake wa hakuhĩ rĩ ngoro-inĩ yake rĩ gĩtaro kĩa Mount Kenya kĩha Wangũi wa mbere hisi ĩyo kana meciria macio rĩ nĩ gũkorwo andũ aitũ nĩ maracogeretwo na njĩra nene mũno makenderio poison ya maũndũ ma rũmena nĩko ndakwĩra rĩu andũ aitũ nĩ manjĩtie gũkuũkĩrwo na kuona ũtheri kuona siasa icio twahũrithio cia rũmena citirĩ na umithio maũndũ marĩa tweragwo matigekwo rĩ nĩ marekwo nĩ kũrika meragwo na bara cia Mount Kenya itigakwo nĩ irakwo Mount Kenya gũtirĩ maendeleo megwĩkwo gũtirĩ gĩcigo thĩinĩ wa Kenya mbia cia maendeleo kĩna mbia nyingĩ kwĩ Mount Kenya fact namba itihenanagia ũngĩthiĩ budget-inĩ ya Kenya ũrore nĩ ũkuona nĩ maũndũ ona tũtaragia nĩkĩo na ngĩaria na TV ya gĩthũngũ kwĩ mamwe itangĩigua ngiuga ta macio ta gũkũ gwitũ Kiambu bilioni 50 cia housing fund cikarĩte gũkũ na igething'ĩra gũkũ nĩkĩo ũraigua gũtarĩra thoko atĩ ume Ndendero ũthiĩ Ũthĩĩro ũthiĩ Gĩkũni ũthiĩ Wangigĩ ũthiĩ Thogoto ũthiĩ Gĩkambura ũthiĩ kũ gũtirĩ kona ya Kiambu thoko 50 affordable housing ministry ĩmwe bilioni 50 cia bara Kiambu tũtiagĩte bilioni 190 macio nĩ maũndũ marĩa mena bata na William Ruto ndatũtiganĩirie ndanogetio nĩ ithuĩ na ndaranogio nĩ ithuĩ auga hata mkipiga kona nitapiga na nyinyi mukikimbia na wakimbiza na ithuĩ tũtinogetio nĩwe tũrĩ ũhoro-inĩ wa Kiambu ciumia cigana ũna hĩtũku rĩ nĩ kwandĩkire gĩcanjama Gatũndũ na onakorwo kĩu nĩ gĩakĩrĩrĩirie January nĩ kĩmwe gĩa tũmaũndũ tuonekete ũteti-inĩ wa Kiambu na mũndũ no oria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga maũndũ maya mũheshimiwa monekaga tu rĩrĩa president gũkũ tondũ mbere ĩyo rĩ bado kwarĩ na kaũndũ kangĩ ka handũ waugĩrĩirio na haha hĩndĩ ĩrĩa president arĩ rironi ti hamwe nĩkĩ gĩtũmaga atĩ maũndũ maya rĩu ma macindano kana hihi rũgamano cianyu cia kĩũteti ireyumbũrania o rĩrĩa president arĩ gũkũ nyanjia no cio ya Gatũndũ North nonire arũme liaison officers a thirikari ya kaunti ya Kiambu mekĩrĩte itambaya cia AIPCA arũme 90% ni liaison officers a thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ mĩtugo ya gavana maũndũ macio ma kuganĩrĩria rĩ na nĩkĩo wiguire ngiuga hau Gatũndũ ngĩra president ndũkamakio nĩ maũndũ maya nĩ maũndũ ma siasa
na ti maundu ma kumakia andu kana ma kumakia mundu nkaiguire ngera president maya ni meguka meyarira na mebange siasa ni ikwebanga tondu ni mundu urageria kuonania ati gutire mundu ungi ungiaria Kiambu tiganie ongero hau Rironi governor abangite andu president auga harambe akero wa matangi harambe wa matangi na president akiuga Kimani kuja julisha wale wabunge wako hapa tondu nie mutongoria wale aingi na ndari hau gucokia thutha mweri ni wa kenda governor itu ni aruzire mwari wa nyina na nie ngiruz wava mojiari at the same time na Wamũratha okete kwa kijana ni athie ko na ngeira Wamũratha thio mwire pole nie tondu na msiba guko na nie ndihota go governor Matangi ona kiugo pole ona message ona gutumana ndandumanire na ndokire guku muthenya wa mathiko agikuwa nyanake bathi 18 kuma Gikuni kuma Kiamba na ithatu kuma Handagureti Ndonyo na ria ndamukoria hangi mwira Matangi mitugo nderwo reka guku ndugwikira ndore wakinya guku kuga pole muthe akuite muoyo no amwageire gitio akuite ni uramwageire gitio tondu eka undu ugire ona itangienda gucokera gakonie muthe na maitu ngimwira mathiko matingatanago akorwo kagucakana na ithwe karibu na tukimwira hau mbere ya deputy president ni mitugo warehe ya giconoko guku ndukwaria guka kugiriria mathiko-ini na nikio wa Matangi ataririe mathiko-ini ma Maibara kugo mitugo urona ri ni uraiguire ngiuga wa Matangi ni ahorere na tige pressure nyingi cia siasa ndurona ta mukubatara hihi gukietha uiguano nigetha hihi ngoru iria mukiri nayo ya gugiteithia muingi na muno muingi wa Kiambu mutigakiume gukorwo twethete muno wa ngui miaka 3 mithiru thirikari nene ne advertise affordable housing thini wa county ya Kiambu governor Matangi thutha wa thiko igire nake advertise affordable housing site iria thirikari nene advertise te nake advertise tukiadvertise thoko iria thirikari advertise nene nake agathia advertise ate ne araka akigeria kugiria thirikari yake tukigia giikaro sagana na president MPs othe na Matangi nakirwo housing icio raka githio gake ciaku tutiko interfere tugitigana na migunda ya county kweheria ngui na haro tugicaria migunda ya national government tugiaka affordable housing icio rona taru ha Gikuyu theka igiakwo kuria kungi Githunguri ona ko twacaria mugunda wa thirikari Ruiru everywhere thoko icio 30 nyingi no ngwire twakire kia hinya ni ukurikana nginya theka ne gwakuire mundu twakire kia hinya ikigirio ciakwo ogetha wende kuonania we no we ongeka ari ange matingeka riu karigwo niguo ndirugire president ya Muria hingo twaririro niki racindanira theka Kiambu tiga kirigiti ria president Uhuru atigire aketare yarika stadium ya Thika gutire stadium na gutire handu hange twina stadium na Kiambu uyu uingi uria wikuo wandu thirikari nene kabanga waka stadium governor ni aragiragia atene yaka kiharo kiu uri igotha muria wende kana ndwende stadium itajengwa akwena njira ya kugiria agirie tu na kugiriria koguo ndungihota gucindana na o mundu ari uge wake na urimo wake na iwango ciake koguo ni gwitikiria mundu uge wake hari ukinyete na urimo wake hari ukinyete etware na inyue mwike maria mureka mutegutwika distracted tungituika distracted ni maundu macio tutingihota gukinyaniria maria turenda gwikira andu a Kiambu na tondu ni wagweta uhoro wa Kiambu na uthii wa na mbere guku mucii gicigo giaku kia ubunge ni kimwe gicigo iria
cirĩ na tabarĩra nyingĩ mũno kana cionekete cirĩ na ũthii wa na mbere. Hihi mũndũ no ende kũmenya atĩrĩrĩ, ũhotete atĩa gũkinyanĩria ũthii ũcio wa na mbere na kũiga Gĩkũyũ harĩa ĩrĩ mapu-inĩ ya bũrũri, na kaĩ we hihi ũkĩheagwo mbeca nyingĩ kũrĩ arĩa angĩ kana gũthiaga atĩa? Aca ndiheo mbeca nyingĩ kũrĩ arĩa angĩ. Mbeca nĩ kũramatwo iramatagwo. No menye training yakwa ya cukuru nĩ economics na accounting. Koguo ũhoro wa kũramata mbeca na gũcionjorithia na gũcirutithia wĩra ũrĩa wagĩrĩire, ĩyo nĩyo training yakwa. Koguo wa mbere niĩ ngorwo nĩ mbeca ta cia CDF, he kamĩtĩ ya CDF ĩrĩa ĩthurĩtwo ĩrutaga wĩra na ĩrutaga wĩra ĩtarĩ na interference ya mũmbunge. Makaruta wĩra bora mareka ũrĩa kwagĩrĩire. Ndigĩrĩre mbeca nĩ ciakinya maũndũ-inĩ marĩa mekĩte. Rĩu tũtanathiĩ thigũkũ tũranjĩtie public participation kũrĩa Nashu, kũria andũ mĩaka ĩno ĩngĩ ĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ tũkamera maya nĩ twĩkĩte, tũtigĩtie maya, tũkwanjĩrĩria na ũrĩkũ, tũkũbanga atĩa wĩra mwaka ũyũ ũroka na ũcio ũngĩ. Koguo tũrutithanagia wĩra ũguo na andũ a Kikuyu. Wa kerĩ ndũkariganĩrwo ndiathurwo ira. Nĩ ndigwĩciria kwĩ mũmbunge ũngĩ ũngoneta gũkũ gwitũ Kiambu ũikarĩte mbunge kũngĩra. Koguo ona gũcokerithia na gũikara mbunge na niĩ no nyende njĩre andũ aitũ. Gũthura mũmbunge tamu ĩmwe mũkamũingata, mũkarehe ũngĩ, nĩ inyuĩ mwĩherithagia, nĩ inyuĩ mwĩteanagĩria. Tamu yakwa ya mbere bara ĩno muokĩra, nona ndĩhana ya gwa Kalonzo ĩna rami. Ndũona? Nũona kuma Nairobi nginya haha hatirĩ handũ ũngĩona ndoro. Tondũ twapapacire na tũkĩra andũ a Kikuyu. Na nĩ ndameraga ngĩka campaign ngamwĩra twathura thirikari ya William Ruto. Na ndĩ hau inyuĩ nĩ harĩ kinya handũ ndĩmũragia nĩ kwa ũnja kũracagaca tũmũingĩrĩrie karami hake. Tũtikinyĩte hau tondũ hau nĩho tũrenda gũkinya tũgĩthiĩ first world. Koguo njĩre andũ aitũ no wega gũcokerithia mũmbunge, na no wega ũrĩa ũtaruta wĩra kũmweheria, no ndũkeheria mũmbunge waku nĩ emotions. Eheria mũmbunge nĩ kwaga gũkũrutĩra wĩra na kwaga mĩbango ya wĩra. No ũrĩa na mĩbango ya wĩra nĩ wega kũmũcokerithia. Gũtirĩ project ya thirikari yanjagia ĩkarĩkĩrĩra tamu ĩmwe. Imwe ibangagwo, umenye budget twĩkaga ĩbangagwo budget ya mwaka na medium term. Medium term ya thirikari nĩ mĩaka ĩyo. Kwa mũmbunge ũmwe onaga medium term plan ĩmwe. Athiĩ tamu igĩrĩ nĩ ekuona medium term cigana. Rĩu niĩ thiĩte tamu ithatũ nĩ ngĩonete medium term ithatũ. Hau nĩ ũkũhota kũbanga maũndũ budget-inĩ ya bũrũri. Na ndirauga andũ matikaingate mbunge ndũkangue ũru. Ndirauga twĩciragie. Na niĩ nĩguo njĩraga andũ a Kikuyu. Ndĩmeraga no wage kũnyenda nĩ thura. Ona wage kwenda ũrĩa njaragia. No tareke wĩra wakwa warie. Kĩoneki gĩaku gũthiĩ na mbere kĩũteti-rĩ kĩhana atĩa? Wa Ngai ũcio. No 2027 no ngũhoya andũ a Gĩkũyũ itĩna rĩngĩ rĩmwe rĩa kana, tondũ ũguo ngwĩrire he maũndũ tũbangĩte. Thabarĩ ĩno ya gũthiĩ first world rĩ nĩ kũbatara focus. Niĩ marĩa bangĩte ũrĩa nderire andũ a Gĩkũyũ mareke wĩra warie. Na haha ndĩna kamweke ga kũrutithania wĩra hakuhĩ na thirikari ĩho na president ũrĩa ũrĩ wĩho. Mahe kamweke ndĩmarutĩre wĩra na hau thutha-inĩ nĩ magacoka manjĩre kana nĩ ndamateire kana ndamahĩtithirie na kana wĩra nĩ warĩtie. Tũgĩthiĩ mwaka mwerũ wa 2026. Ndũmĩrĩri yaku kũrĩ mũikari wa Gĩkũyũ, mũikari wa Kiambu na mũkenya wothe bũrũri wa rũmarĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũkũmwĩrĩra kana nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ũrĩ nayo kũrĩ bũrũri? Ndĩmere thabarĩ ĩrĩa twanjĩrĩirie ya bottom up economic transformation agenda ĩtũroretie first world kana ĩrĩa rĩu mũrero ya gũthiĩ Singapore kana mbaruga ya Singapore. Thabarĩ ĩyo course kana ĩrĩ oreri-inĩ, ngari ĩrĩ oreri-inĩ na nĩ thiĩte wega. Matwĩhoke
na magĩe na wĩtĩkio atĩ nĩ tũgũkinyanĩria matanya ma maũndũ marĩa mothe twamerĩire. Bũrũri witũ waumire handũ haritũ mũno 2022 in terms ya economy, matige gũthikĩrĩria arĩa marauga matingĩkĩka, ona kwĩragwo na gĩthũngũ atĩ those who say it cannot be done should not get onto the way of those who are doing it. Arĩa marauga matingĩkĩka nĩ matige kũrũgama njĩra-inĩ ya arĩa mareka. Na reri-inĩ ĩyo tũkinyĩire, tũkũhoya Ngai atũige reri-inĩ ĩyo na tũgĩe na support ya Akenya nĩgetha tũkinyanĩrie matanya ma maũndũ marĩa mothe twamerĩire. Kahinda nĩ kanini thutha wa mĩaka 2 tũgĩthiĩ ithurano 2027 nĩo magakorwo magĩtua itua kana maũndũ marĩa tũrauga nĩ mekĩkĩte kana matiĩkĩkĩte. Magĩe na mwaka mwerũ mwega wĩna irathimo cia Mwathani na umithio wa maũndũ marĩa mothe megwĩka mwaka-inĩ mwerũ na Mwathani amarathime. Ucio nĩ uge wa mũmbunge wa Gĩkũyũ na mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Honorable Kimani Ichung'wa. Tukamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kuonana na Njung'wa na Inooro TV, tũgĩcokia maitho na thutha mwaka wa 2025 na ũrĩa gũgũthiĩ na mbere 2026. Kuma gũkũ Gĩkũyũ Gĩkambũra gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩkũyũ, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mwangi. Nĩ ngatho.